Eno ne bisha athi na atwarithia a ngari macemanagia nayo oro muthenya. Undu uyu ucungagiririo ne ngari iria cihuthiraga ndithuru na makiria cingikorwo citathurimitwo wagiriru. Rĩngĩ nĩ wonaga ona ngari ya ndithuru ũkinyĩte maguta rĩngĩ ndĩ condition njega ũkona ĩrutĩte gĩtogo kĩu. Ũkona nginya nĩ ũrarakaria andũ nginya arĩa marathiĩ na magũrũ. Bũrũri-inĩ makĩria mĩciĩ mĩnene ta gũkũ Nairobi kũrĩa mũthianĩrĩro wa ngari ũkoragwo arĩ mũtugo, athii na ahũthĩri a magũrũ makoragwo makĩhuhia ndogo mũthemba wa carbon. Ona kũrĩ andũ mamisbehavaga ũkona mũndũ rĩngĩ nĩ aruta kĩbure ĩno nĩ ahũra ũrĩa ũngĩ na nĩ mũhũthĩri wa bara rĩngĩ personal rĩngĩ ngari nene ũkona nĩ ahũra kĩbure ĩno kĩu. Na kũringana na arigitani kũhuhia rĩera rĩa carbon gũcũngagĩrĩria mĩrimũ ya kansa, gĩthũri, mahũri, ngoro na ya maitho gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Na responsibility ya to make sure that rĩera ritũ nĩ rĩtheru. Na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩappreciataga ũhoro ũcio na maka appreciate technology ta ĩno nĩyo ĩngĩhota gũtũkinyithia makinya macio ma gũtheria rĩera. Kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩire rwa UNEP, ũthũkangia wa rĩera kuma ngari-inĩ nĩ wongererekaga na gĩkĩro kĩnene mathaa-inĩ ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Na arĩ njĩra ya kũhukia ũthũkangia wa rĩera nĩ ndogo ya carbon ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. Kambuni citiganĩte nĩ ciyũkĩtie ũthondeki wa ngari cia thitima ta ũrĩa injinia Francis Mũngai aratarĩria. Ene kwambĩrĩria Basigo marĩ gũkũ Kenya mweri wa gatatũ March ya 2020. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na restrictions mũno cia mĩthiĩre nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio watũkorete wa COVID. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa restriction icio rĩera nĩ rĩatherire mũno. Na nĩ gũtuĩkaga ona nĩ twahotaga kuona Mount Kenya twĩ Nairobi. Kambuni ya Basigo ĩkĩonekana gũtamba na kũnyitanĩra na thirikari na onjoria ũkuui-inĩ wa ngari cia mũingĩ gũtigĩrĩra rĩera nĩ rĩathera na ũkuui-inĩ wagacĩra. Ngari cingĩ-rĩ citũmĩraga ndithũrũ. Ndithũrũ wa mĩbani-rĩ kwĩna a lot of carbon ĩraemitwo nĩ ngari icio cia ndithũrũ. Ngari ĩno-rĩ ndĩrĩ injini, kwoguo tuoyaga mwaki wa thitima. Na ũngĩrora ta Kenya-rĩ mwaki witũ nĩ mũtheru mũno ũrĩa tũ-generate-aga mwaki wa thitima, tondũ nĩ hydro, nĩ geothermal, nĩ wind, nĩ solar. Icio nĩ clean ways cia kũ-generate mwaki wa thitima. Mũgarũ na ngari cia ndithũrũ, ngari ici cia thitima citirĩ injini na citihũthĩraga wĩiro. Ngari ĩno ndĩrĩ na injini na ndĩrĩ na propeller, ĩrahũthĩra mota na betri. Ũguo mũrurumo ũcio wa injini ndĩrĩ naguo. Ona waingĩra rĩngĩ ona rĩmwe nĩ ũiguaga nginya athii makiuga ngari ĩrathiĩ ta ndege. Oso bathi ĩno ndĩrĩ wũiro. Wũiro nĩ one of the things. Ũngĩthiĩ garaji nyingĩ, ĩno nĩ garaji itũ, ũngĩmĩrora ũrĩa ĩhana nĩ ũkũ appreciate nĩ garaji theru ũngĩkompia na icio ingĩ. Gũtirĩ wũiro tũraita, nĩ kũrĩ coolants no gũtirĩ wũiro. Kũiyũkio kwa ngari ici nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri, makĩria ũhũthĩri-inĩ wa mwaki wa thitima ũrĩa ũkoretwo wambatĩrĩte na njĩra nene na kaingĩ ũkaga kũhũthĩka. Thirikari nĩ ĩraruta thitima na ĩkaruta thitima nyingĩ mũno. Hau no thirikari nĩ yagĩrwo kũheo kĩrĩa heko nĩ ũndũ ũrĩa magĩkĩte. No ndĩrĩ na kwa gũthiĩ. Na njĩra ĩmwe ya kũhũthĩra thitima ĩyo nĩ kũhũthĩra bathi ici cia thitima, tondũ nĩ cikĩnyuaga mwaki mũingĩ. Na tũkagĩria mũno atĩ bathi ici nĩ cihũthagĩre mwaki ũtukũ. Na wagĩrĩru wacio, athii na onjoria sekta-inĩ ya ũkuui wa mũingĩ nĩ maciyũkĩtie na njĩra nene, matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Super Metro Nelson Mwangi. Hizi magari uzuri wake ni kwamba hazitoi moshi hata kidogo. Ni gari ambalo haliko na kelele ndani, kwa sababu hili ngali halina engine. Hii gari ni gari na nusu hii. Hii kwanza kama huku airport ikuja tu ipulize, kila mtu anaikimbilia. Juu hata bambu zisiki. Ni kusonga na idhaa, picking iko juu. Hata hizi zetu hii migongo yetu haiwezi ziona. Hii gari iko juu. Baadhi ya athii 33 ererio shilingi milioni 5.8 na mwonjoria ni mwehererie mũrigo mũnene. Gari gwĩkwo service tũrauga atĩrĩrĩ, ti wĩra waku gwĩka service, nĩ wĩra wa Basigo. Twakwenderia baadhi milioni 5.8, nĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, o kilomita ĩrĩa ũrĩthiaga, nĩ tũrarĩhia kilomita ĩmwe shilingi 20. O kilomita ĩmwe shilingi 20. Kilomita ĩmwe shilingi 20 nĩrarũgamĩrĩra service, ĩkarũgamĩrĩra charging kũhe ngari yaku mwaki, ĩkarũgamĩrĩra betri ĩrĩa ĩ ngari-inĩ ĩno. Atĩ betri ĩngĩtuĩka nĩ yathũka, nĩ niĩ ndĩragwĩkĩrĩra betri ta Basigo atĩ ũhote gũthiĩ mbere na wĩra waku. Gari mazuri ile tu naweza uliza serikali yetu ni kama itawezekana hizi magari zikuwe zinatengenezewa hapa Kenya, gharama ya kununua hiyo gari itakuwa chini
na kila mtu ambaye anafanya biashara ya matatu atakuwa na nafasi ya kununua hiyo gari. No kuona gutire kiega gitagaga uru thirikari ni yuretio igatheke mawatho na mitaratara ya kuhurana na betri cia gari ici ciarekia kuhotheka. Ngiceria twina cio nene muno ni uhoro wa charging infrastructure. Charger ici ire stire kuo nyingi toria fetro cia maguta cie kuo nyingi. Na ngwiciria gutire onjoria aingi ma embrace the idea no makaige infrastructure ya gucharge gari ici. Riu twita bururi ndituko ni gukinyukia makinya ma kurehe policy ya e-waste. Tutigagithondeke riera tha ici afu tukore ni twagithukia mazingira mathukuo ma hau badaye. Ni imwe ya mitaratara igathikitwo ni sector ya ukui wa muingi ari njira ya kuramata maria maturigicirie. Iribotera Kameme TV, jita Gitau wa Wanjiku.